Mĩrũrũngano ya ngwataniro ya Azimio ni yambĩrĩirie kũnyita thing'a kaunti-inĩ itiganĩte. Ũmũthĩ arurungani kaunti ya Kisumu magithararia mũcemanio wa thirikari. Owalo cannot abuse Raila. Ameonekana wapi? Arurungani aya matuĩkanirie gatagatĩ ka mũciĩ wa Kisumu gũkũ makĩina nyĩmbo cia kũmenereria wathani wa President William Ruto. Na thutha wa gũtuĩkania taũni ya Kisumu, mĩrũrũngano ĩno ĩtwarirwo kiharo-inĩ kia Jomo Kenyatta kũrĩa minista wa ukinyaniria Eliud Owalo auma arute ndũmĩrĩri mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ukinyaniria nĩyo CAK Ezra Chiloba. Ati unga wanataka kuongeza, kama saa hii ni 200, wakiongeza tutajifanyaje? Na alisema ati bottom up, hii ndio bottom up. Na thutha wa kuhithukirwo mũcemanio ũyũ ndũnahanĩka. Arurungani aya nĩ mahinyĩrĩirie matigũtigithĩria mĩrũrũngano ĩno nginyagia thirikari ya Kenya Kwanza ikinyaniria maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ ngwataniro ya Azimio la Umoja. Fueli imepanda, chakula imepanda, hatuna haki. Polisi pia wako njaa. Sasa awaje polisi tuwaletee vitu hapa. Tuwaje polisi wako njaa. Kila mtu wako njaa. Daktari wako njaa. Wanafunzi wako njaa. Nataka tiaga Jaluo bila tiaga si maandamano. Mũthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩgĩthagathaga gũtwara mũcemanio wao kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno maugĩte matiracoka na thutha, ona thutha wa kuoyo matianire mĩrũrũngano ĩno nĩ kanitha. Kama wataangusha bei, hata sisi tutakuwa pamoja tukienda maandamano Nairobi. Tunataka waangushe bei ya bidhaa mara moja. Hiyo kitu ifanyike leo, si kweli? Wananchi wa kawaida, wale ambao walipigia hii serikali kura, wale wa beba, wale wa bodaboda, wako na mashida mingi sana. So we must force the government to look at the welfare of our citizens. And I am 100% part and parcel of the declarations of Baba, and Azimio in general. So 20th of March, I will offer my support to Azimio so that we can push the government to reduce the cost of unga and reduce the cost of living in Kenya. Ginyagia rĩu Raila augĩte ndarenda ngeithi cia hamwe otiga president athikĩrĩirie mateta mao megiĩ kũrũgamia mĩhang'o ya kũgathĩka IBC njerũ ũndũ ũmwe na kwaũra Kenya mbĩgĩga ya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.